Nĩ arĩmi na aigithia sacco-inĩ ya ũtheri mwena wa Ngariama Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na arĩa meyumĩrĩtie na nĩguo mathomerwo riboti ya ũthuthuria wa ũrĩa kĩgĩna kĩao gĩathire kuma gwĩ kamĩtĩ ĩrĩa yarũgamirio na komishina wa Thaitĩ Agnes Machora atambũrũkia mathabu ma sacco ĩno na kũrĩa ciũria cia mirioni 32 ciagĩte anja. Management committee named in this inquiry failed to perform their duties and responsibilities. The former management committee are hereby held individually, jointly, and severally responsible for their actions and are barred from holding an elective position in any cooperative societies for a period of 10 years. Harĩ mathabu maya nĩ kũhithũkĩte atĩ atongoria a nahau kabere nĩ mamũkagĩra mbeca makĩria mũico-inĩ wa mwaka, ũndũ ũrĩa atari a mathabu matataũkĩirwo nĩ ciakĩ. There was 35,000 that had been spent na twarora nĩ ciahũthĩkĩte na gĩtũmi kĩrĩkũ, kĩerezi kĩaugĩte end of year hospitality by the board. Gũkũ aigithia magĩtua matua ma kũhamũrithia arũgamĩrĩri a sacco ĩno, ũndũ ũrĩa minista wa Thaitĩ na wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga Albert Njerũ akindĩrĩte kuona atĩ nĩguo wendi wa aingĩ na kwanĩrĩra gĩthurano mweri 14 wa gatano na kũringana na watho. Tarĩki 14 mweri wa gatano twĩ vamwe na kũringana na mbaĩro yanyu mũthuranagĩra at the factory level, ũguo tũtingĩthuranĩra ba nĩtũranyitanĩra ũguo tũrũmĩrĩra watho. Mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda Ngarĩnyaga akĩhe mwĩhoko aigithia na kũrĩa merĩte atĩ sacco ĩno ya ũtheri ndĩgũtuĩka nduma na arĩmi nĩmagũkorwo makĩamũkĩra kĩrĩa gĩ kĩao. Na maũndũ mau korwo tũtĩkĩte maũndũ aya mbui ĩrĩa ĩngĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ nene, andũ matengere kũthi thibitarĩ, arĩa mathiaga thibitarĩ ta smasha na arĩa marĩ ma NHF mũtengere kũrĩbĩrwo advance, mũtengĩabererwo gũkũ tũtiũĩ mũngĩabererwo kũ. Njoke ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, mwathani ague maboya manyu ũtheriĩte gakue. Arĩmi makoretwo magĩteta na kuga atĩ mokaga gũkũ kũgĩra mbeca iria makoretwo maigithĩtie ĩndĩ magakora gũtarĩ ona kĩ. Arĩmi aya maugĩte atĩ marenda ũthuthuria wa mĩikarĩre ya arĩa makoretwo obici ĩkorwo ĩgĩtabanio. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngariama Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.